O ruci-ini gwakia turenyitanagira nawe tukimurika maria mari magatheti-ini, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanira na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugiikia gabiru utongoria wa bururi, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagira nani muciri wa Mwangi na ni Wanjiru wa Wainaina, o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racuriai Imone. Nĩtũcemanagia. Nĩ Murata wa Ngai TV. Harĩ twa rĩakwa njĩtagwo Silas Kinyanji, ndutagira wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ, haha mũranyona petrol station-inĩ ya Cero, na nĩngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Murata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Murata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ, ũngĩkenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona, na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria. Ĩno nĩ Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Murata wa Ngai TV. ngatho cia mwanya thaa icio nĩ thaa 2 tigĩtie ndagĩka 30 rũcinĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ndakũgeithia wĩ mwega ũraithia atĩa no arauka thaa niĩ ndaithia thaa njĩtagwo mũciri wa Mwangi rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũgĩtwamũkĩra kana ũgĩtũnyita ndoka thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuriai Imone rũcinĩ no mũthenya wa ũmũthĩ tũmũrĩke marĩa mamotetwo rangi thĩinĩ wa ngathĩti citũ, ngathĩti ya The Daily Nation o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ici cierĩ ũmũthĩ gũkĩrĩ tarĩki 12 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka naguo wa 2026 rũcinĩ rũmwe tũkageria kũmũrĩka riboti na ngathĩti ici cierĩ cimũrĩkĩte riboti cihanaine mũthenya wa ũmũthĩ kuona karĩ gũtũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ bajeti ya mũthenya wa ira mwaka wa kĩgĩna mwaka wa 2026 na mwaka wa 2027. Koguo rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ngathĩti ici cierĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa ngathĩti atarĩirie riboti ici cierĩ ciratũtũnga thĩinĩ wa ciongo cierĩ cia ngathĩti ya The Daily Nation
irauga balancing act na mundu uria kirea ni mundu gwitwo minister wa kigina niwe John Badi. Na balancing act ni kuga ni kugeria kuiganania maundu, na muthenya wa ira mundu gwitwo minister wa kigina John Badi ni gorakaroria kageria kuiganania budget ino ya muthenya wa ira, budget ya muigana wa trilioni 4.8 cio ni mbeca nyingi muno muno makiria, na kuratuika ati ihoro riria rikiriho ria trilioni 1.1 thirikari ya bũrũri wa Kenya no ikombire mbeca icio nigetha ihote gukorwo ikihuriria ihoro riria rikiriho ria budget ino. Oguo ni uhoro murito muno muno makiria, na gatheti ya The Standard report note iyo na ira kiuga ati kiogo kia gatheti gikauga ati it is harsh realities. Harsh realities ni kuga ati a Kenya kana muingi wa bũrũri wa Kenya rari na matanya ati thirikari ni gukorwo ningi kimakwatha muno makiria kugerera budget ino, indi maundu maronekana ni mugaru no le marakoretwo metereire kana mawoni mao maria marare na mumetereire maundu megie budget ino ati ni gukorwo ikimarũmbũiya, indi maundu matina korwo magithio ria kuratanyitwo. Na riu ni atiriri gatheti ino ya The Standard ruci-ini wa muthenya wa umuthi itirauga ati it is a tale of two worlds. Treasury 4.82 trillion budget promises growth, stability and shared prosperity while acknowledging there are challenges that will make the ongoing tough, but many Kenyans it offers little escape from the crushing realities of daily life. Muthenya wa irari mundu gwitwo Minister John Badi agitamania budget ino thiini wa bunge. Haha ona agitariria kuga ati uria budget ino kana igina mwanya mwanya uria cigukorwo cigithukirwo honge citiganite. Muthenya ira no arakorirwo akiuga ati ni maundu no maritu thiini wa bũrũri wa Kenya na thirikari ni irageria njira o ciothe ta nona emurikite maundu megie thogora wa maguta, maundu megie infrastructure, waki wa mabarabara. Na ru budget ino ri he irakorirwo gifeva miena ira nikyo mwandiki wa gatheti arakorwo akiuga ati it is a tale of two worlds. Koguo ni ta thĩ igĩrĩ budget ino irakorwo igifeva, tukurora mwena wa winners na mwena wa losers. Budget ino ri irakorirwo ikiguna na budget ino ri irakorirwo ikihinya unao. Riu turore haha uguo ri muigana wa budget ino mwaka uyu wa kigina wa 2026-2027 ri muigana wa budget ino ya trilioni 8.2 ri mwena wa winners taru ruhonge rwa githomo TSC Teachers Service Commission rita riri makoro magithukirwo bilioni 424.4 that is 424.25 billion, a significant increase to fund others the recruitment of additional teachers. Ruhonge rwa githomo ri ruthukirwo mbeca icio nigetha arimu makorwo makiandikwo na mongererwo aria matari kandarathi makorwo makiongererwo kandarathi na mandikwo permanent jobs. Turore mwena wagie cabinet secretary, prime cabinet secretary ino no ofisi ya mundu gwitwo Musalia Mudavadi. Ofisi yake nayo irathukirwo bilioni 1.4. Allocation to the office almost doubled from 628 million in the current financial year. Mwaka wa kigina mwaka muhituku wa 2025-2026 budget ira guthomo mwaka ucio yari kana official ya mundu gwitwo Musalia Mudavadi yathukirwo milioni 628. Ederu mwaka uyu ri yongererwo kana ya double ya whole times 2 yoka ginya 1.14 billion. Itrole kamiti ya ithurano na mihaka IEBC mwaka uyu ri wakigina mathukirwo bilioni 24.9 increased from 13 billion in the current year as the commission prepares for the 2027 general election. Ugo ni kuga atiriri kigina giki marakorirwo makikirirwo haha ugu kia bilioni 24 ri giki ni kiria marakoretwo makiuga ati ni mafatie mathukirwo ihoro riria rirariho ri nigetha rikinyanire kuona mbere yo mahetwo muigana wa bilioni 74 na riu ri ni mongererwo ingi bilioni 24 nigetha mahote gubanga mihango yothe ya githurano mwaka ukite wa 2027. Tendro le maundu megie ugima wa mwiri kuragituika ati it is 0% dialysis machines exempted from the value added tax to lower the cost of care for patients. Ntutarire muno makeria na muno makeria ri mufango uyu wakorirwo kireherwo muingi mufango uyu wetagwo wa SHA insurance kana kaveno ya insurance tuonekana nari
nĩ gũkorwo ina mweneni hanini. Tani tũrore nao arĩa marakorirwo makĩhutio mũno makĩria kana marakorirwo matekũgunĩka mũno makĩria nĩ budget ĩno. Tani tũrore nyũmba ya thingira wa iregi nĩyo State House. State House rĩ wagĩtuĩka atĩ it is a drop 13.44 billion from the 17.25 billion as the supplementary estimates one for 2025-2026. State House kana nyũmba ya thingira wa iregi mwaka mũhĩtũku mwaka wa kĩgĩna mũhĩtũku mathukĩirwo bilioni 17 17.25 billion. Ende mwaka ũyũ nĩ ciagũagũa na ngĩhoka rĩu nĩũrakorwo ũkĩnyamũkĩra wega na nĩ ngatho nĩ twacokereria rĩu tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Tuma hahe ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Standard tũkũroraga budget ĩno arĩa marakorirwo matekũgunĩka mũno makĩria na budget ĩno. Twarora maũndũ megiĩ barabara, twarora maũndũ megiĩ nyũmba wa thingira iregi na ũndũ ũmwe na ũgũri wa irio kuma nja wa bũrũri wa Kenya, na nĩ atĩ 35% import duty on selected processed food products to protect local industries. Haha thirikari nĩ rokire na ĩraingĩrĩra na nĩ ũkuona atĩ gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ igana nĩyo import duty kana nĩyo igoti rĩrakorwo ningĩ rĩkĩgũithagũithio mũno makĩria nĩgetha kũrigĩrĩria mũno kũgũra na nja mũno makĩria tondũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkĩrĩ na irio cia kũigana. Na maũndũ megiĩ energy nĩ atĩ 35.77 billion, a huge drop from 62.63 billion, summarized the supplementary estimates in June 2025-2026. Maũndũ marĩa ningĩ marakorirwo ningĩ makĩhutio mũno makĩria nĩ ũkuona atĩ maũndũ megiĩ housing kana waki wa nyũmba cia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 2.9. Maũndũ megiĩ ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkuona nĩ ĩrekururia mũno ĩgakora na gĩcunjĩ kĩa 1.4
harĩ igana. Maũndũ megiĩ ũgitĩri ĩkambatĩra kana maũndũ megiĩ defense thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makagacĩra na gĩcunjĩ kĩa 5.25. Maũndũ megiĩ gĩthomo kona ĩrakũra na rate ya 16.3%, na gũka nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ macio marakĩoneka kai maragacĩra na marekururia mũno makĩria na gĩcunjĩ gĩa 3.7. Ĩyo nĩ budget na riboti ici mũno makĩria tũgũciona thĩinĩ wa karatathi namba 2, 3, 4, 5, 6 na karatathi namba 10, na tũkwambĩrĩria na karatathi namba 2 ngathĩti-inĩ ya The Standard rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ budget mũno makĩria, budget ya mwaka wa kĩgĩna mwaka wa 2026-2027, na nĩ atĩrĩrĩ: Body admits Kenyans sought to lessen burden but offers little hope. Mũthenya wa ira budget ĩno kamũira ĩtamanĩtio thĩinĩ wa mbunge, a Kenya maraheanĩte mawoni mao matiganĩte megiĩ ũrĩa budget ĩno kana mendekirie mao marĩa maraheanĩte, na makauga atĩ no wega ningĩ thirikari ĩmakwetha na ĩmarorere maũndũ matiganĩte, kuona bũrũri-inĩ maũndũ no mahiũ mũno makĩria na maũndũ marathiĩ na mbere na kũritũha. Maũndũ megiĩ mobile phones, tax hike, ũhũthĩri wa thimũ nĩ cikwambia kũgĩa goro, na mobile phones and wireless devices new 25% exercise duty charged upon phone activation. Wagũra thimũ igoti rĩrĩ rĩkwambĩrĩria kũruta wĩra arĩa gĩcunjĩ kĩa 25 cia exercise duty. Koguo igoti rorete gũkorwo rĩkĩhinyĩrĩria andũ mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũhũthĩri wa thimũ. E-mobility sector haha nĩ atĩ green transport and energy VAT exempt 0% tax on electric buses, bicycles, solar and lithium batteries. Andũ magakorwo makĩhũthĩra maũndũ megiĩ ngari cia energy cia green energy ici citarahũthĩra maguta, citarahũthĩra petrol kana diesel, marakorwo igoti rĩao nĩ 0%. Koguo aya makĩrĩ mwena mwega mũno makĩria. New taxes on betting and winnings, inyuĩ mũthakaga kamari na inyuĩ nĩ mwakorwo rĩngĩ. Gambling and lotteries gĩcunjĩ kĩa 20% withholding tax on all winning and lottery payouts. Inyuĩ mũthakaga gambling na tomari, wakorwo kĩhotana igoti rĩa 20 gĩcunjĩ kĩa 20% 20% of your winning payouts no nginya ũkarego igoti rĩu gĩa gĩcunjĩ kĩa 20. Na rĩu maũndũ megiĩ scrap metal na brought into tax net, maũndũ megiĩ wendia na ũgũri wa cuma ngũrũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ciĩtagwo scrap metal industry. Haha na arĩa manakorwo nao onjoria nao marĩkorwo makĩrengwo igoti rĩa 1.5 thutha wa kwendia kana kwonjorithia thĩinĩ wa cuma ici. Maũndũ megiĩ relief at the pump, fuel road maintenance levy reduced by half down from 3 to 1.5. Maũndũ megiĩ maguta thĩinĩ wa kĩnyuĩro gĩaku kĩa maguta, igoti rĩu rakorwo rĩgĩikũrũkio na nuthu tondũ rĩrarĩ ciringi 3 rĩu rĩikũrũkio nginya 1.5. Ũguo nĩ kuga maũndũ nĩ marorete ningĩ gũkĩagĩra mũno makĩria, na o rĩrĩ tũtanyĩte thogora wa maguta ũkorwo ũkĩgũithio mweri ũkĩte. Pre-populated tax returns, Kenya Revenue Authority nĩyo KRA out of field tax returns, na no wega ningĩ mũndũ wothe ningĩ ũkorwo ũkĩrĩha igoti, no wega ningĩ agakorwo agĩfile returns every month. Report ino karatathi namba 2 ĩrauga atĩrĩrĩ: CS falls short on delivering what Kenyans had called for during public engagements. Treasury paints picture of the economy and the made-up brain domestic and global headwinds. Bũrũri wa Kenya harĩ ũrĩ kwandĩka-inĩ ĩno mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ mweri wa gatatũ thirĩ wa bũrũri wa Kenya warũgamĩire tiririoni 12.8. na ũguo nĩ kuga atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ hatĩka-inĩ wa gũthiĩ nginya kumwo ngombo rĩu kumagwo ngombo agĩkorwo no ũthire gũkomba nĩgetha tũgakorwo tũkĩona mbeca cia kũihũrĩria ihoro rĩa budget, na ũcio nĩ ũhoro wĩna thoni mũno makĩria. Na haha nĩho kuona mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo CS Bad kuma mũthenya wa ira rũcinĩ agĩkorwo thĩinĩ wa mbunge akĩgeria gũtarĩria ũrĩa budget ĩno ĩrĩa kana akĩgeria kũiganania maũndũ make thĩinĩ wa budget ĩno ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Na haha nĩho tũronithia atĩ mũndũ gwĩtwo Treasury CS akiuga atĩ the message from Kenya across the country is clear and consistent. They want an economy that works for them where the cost of living is manageable. Mũndũ gwĩtwo Bad arakorwo akiuga atĩ matanya ma Kenya mũthenya wa ira marakorwo makĩenda kũigua atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkũhota kwĩrũgamia rĩngĩ maũndũ megiĩ economy nĩ ũkorwo ĩgĩstrive na mahote nginya gũikara mũtũrĩre matarahota gũkorwo makĩgiĩka mũno makĩria. Karatathi namba 3
Oishi ciĩgiĩ budget nĩ atĩ it is out of touch. Hustler says body 4.8 trillion plan won't uplift their lives. Na nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Badi mũthenya wa ira onake temanagia budget ĩno mũthenya wa ira kũrĩ na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kana a Kenya a kawaida nĩo metagwo hustlers. Hustler nĩ kuga nĩ mũndũ ũkorwo agĩthũkũma mbeca ciake nini na nĩ mũndũ ũiganagĩra na kĩrĩa akĩrĩ nakĩo. Rĩu mũthenya wa ira rĩ onjoria nĩo metagwo traders, artisans, boda riders report worsening hardships and see little hope in new spending plan. Maraugaga atĩrĩrĩ aya ndagũkorwo ngĩkũhutĩria onjoria nini aya nĩo ajua kari atwarithia boda marakorwo makiuga atĩrĩrĩ matirĩ na mwĩhoko ona mbeca icio ciothe cia mũigana wa tiririoni 4.8 rĩ gũtirĩ ũndũ cigũka cimekĩre kana thĩinĩ kana mahũthĩro maya thirikari ĩna mũrĩ nĩ mahũthĩro maingĩ mũno makĩria na nĩ mahũthĩro ma kũriganĩra mũkenya wa kawaida. Businesses and farmers warn that proposed tax could hurt competitiveness and food security. Arĩmi nao marakorwo makiuga atĩrĩrĩ atĩ magoti marĩa marakorirwo introducewo harĩ thĩinĩ wa budget ĩno rĩ nĩ kuga atĩ maũndũ megiĩ irio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahota gũkorwo makĩrehe thĩna mũno makĩria na rĩu tũkagunĩka kuma nja wa bũrũri wa Kenya tũgethe irio tũrehe gũkũ bũrũri-inĩ o rĩrĩ arĩmi marakorwo ningĩ makiunwo moko. Today I make about 600 in a good day. Some people who used to come for shoe shine twice a day have stopped. O nĩ mũndũ ũmwe kana tũkiuga nĩ hustle ũmwe ũkoragwo nĩ shoe shiner ũmwe ũrĩa akoragwo ningĩ akĩhurĩra andũ iratũ na akĩmahakĩra rangi nĩgetha andũ magaikara me smart. Ũyũ arakorwo akiuga atĩ he mũthenya akorwo agĩthondeka 600 na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ kwĩna customer flow ya customer wega na rĩu akorwo akiuga atĩrĩrĩ na rĩu ũguo maũndũ maikara rĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu maũndũ mahota gũkorwo makĩmũthiĩra ũru mũno makĩria tondũ kuona budget ĩno yoka yahinyĩrĩria mũingĩ ũguo nĩ kuona mũingĩ ndũkuona bata wa gũthiaga kũhũrĩrwo iratũ kana kũhũrĩrwo iratũ rangi maũndũ makorwo me maritũ mũno makĩria. Na rĩu iboti ici tũgĩthiĩ na mbere karatathi namba 4 nĩ tũrona maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ naguo. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ health spending rises by 37 billion to plug donor gap. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ makoretwo marehete thĩna mũno makĩria thĩinĩ wa ministry ĩno ya health na nĩ atĩ manufacturing 567.3 billion total allocation to manufacturing sector na niho kuona atĩ bilioni 5.4 nĩcio access to finance and enterprise recovery projects. Na haha ũguo rĩ atukimũrĩka maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ no wega kĩgĩna gĩkĩ gĩa bilioni 37 gĩakorwo gĩkĩrekererio na tũkoretwo tũkĩigua riboti nyingĩ mũno makĩria ciragũmĩra ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Tarĩu rĩ atĩ of the 175.5 billion allocation the Department of Medical Services received 132 while public health was given 42.6 billion. Mũndũ gwĩtwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale ica ikuhĩ akoretwo akiuga atĩ kũrĩ na thibitarĩ cia mũingĩ thibitarĩ cia thirikari nĩcio cia mũingĩ thibitarĩ icio gakora kũrĩ na mandagĩtarĩ mekũrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ ici na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mũrwaru athi kũrĩa gakora cover ĩno ya insurance yake ndĩrakorwo ĩkĩmũteithia akerwo thiĩ ũgũre ndawa hau nja na thibitarĩ kana chemist kana pharmacy ũrakorwo agĩtũmwo hau nja nĩ pharmacist kana nĩ pharmacy ya ndagĩtarĩ ũcio na rĩu nĩ kuga atĩ it is a private business inside a public hospital. Na nĩ atĩ the spending plan is the largest ever for the sector, reflecting an increase aimed at accelerating the rollout of UHC. Nĩ twetereire kuona maũndũ maya makĩrutithio wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Arwaru matige gũkorwo magĩthĩnĩka mũno makĩria. Mũingĩ ũtige gũkorwo ũgĩthĩnĩka mũno makĩria watu nĩ kwamũkĩra motungata mogima wa mwĩrĩ. Haha no tũkuona atĩ mbeca ici nacio cikũhũthĩka gũkorwo cikĩhaya interns kana medical interns na hamwe na maũndũ megiĩ healthcare facilities kana facility iria cirabatarana thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ nĩgetha mũingĩ ũkamũkĩra motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtigana na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũrore ciĩgiĩ gĩthomo nacio maũndũ-inĩ megiĩ budget. Haya TSC rĩ kana Teacher Service Commission ĩrĩa yandĩkaga arutani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nayo kwĩrwo atĩ the government will break from the traditional 2-year internship cycle. The 24,000 teachers recruited in January 2025 are set to be confirmed in July 2027.
Muigana wa arimu aria makoretwo mathite training arimu 24,000 maratanywo gukorwo mahetwo wira kana mandikitwo mwaka ukite wa 2027 thutha wa kurikia training yao. Na niho kona TSC kana kamite ino kana ruhonge ruru rwa kwandika arutani thini wa bũrũri wa Kenya rugithukirwo bilioni 423 na ni ukuona ati higher education haha na maundu megie ma degree kana universities aria makorwo magithomithia mathomo maiguru muno makiria ma PhD na masters aya mwana ni gurathukirwo bilioni 163.9 billion endo dikole maundu megie basic education na hana tukugate uko ni maundu megie primary and secondary school maundu megie senior level haha nao manakorwo magithukirwo bilioni 133.6 maundu megie TVET haha ni technical colleges na kana polytechnics icio cikithomithania kothi cia moko nacio cirakorwo cigithukirwo bilioni 58.5 maundu megie recruitment of intern teachers mihango yo ya recruit ya kurehe arimu eru kana kuma train nigetha matuike arimu akwandikwo ni thirikari na mihango yo ikuhuthira bilioni 8.2 maundu megie science innovation and research na ihuthire bilioni 1.3. At the move, which comes just months before the 2027 general election, is likely to inject fresh debate into the government's employment strategy. No wega, maundu matwaretie muno haha muno makeria about this interns na andu aya matare na kandarathi, andu aya marakorwo me recruited na matire kandarathi matiandikitwo mawira, arimu marakorwo makiuga ni ihinda ikinyu muno makeria kigene iki kiarekererio arimu aya maheo permanent jobs. Tugethie na mbere Tudoshi budget karatathi namba 6 na ni ati mixed reaction great election year's budget. Na ni ati some say it increases debt and taxes while overwhelmed citizens. Others welcome allocations to key sectors saying development got a priority. Budget yenori ona gutwika ni ya muigana wa mbeca nyingi muno makiria trilioni 4.8 ri ugo ne kuga it is just like a quarter ya thiri ria twinaguo ugo ne kuga bũrũri wa Kenya uguthio na mbere na ukorwo na thiri munene muno makiria kona turakoba mbeca tukaihuriria haria nigetha tuhota gwika maundu maria twinamo na riu ri muigana wa budget kana nuthu ya budget ino ri kwa twikire ikuhuthika kuri hathiri uria twinaguo thini wa bũrũri wa Kenya na ni twina kiha muno makiria ugo ne kuga ati twari hathiri tugutigwo turi ona thina ugo ne kuga Mukenya wa kawaida eguthio na mbere na guthinika taruri at least Murata at least 10 cabinet secretaries attended the budget speech session. They include Kipchumba Murkomen, on interior CS, hena mundu gwitwa Geoffrey Ruku, public service PS wa maundu megie uruti wa wira wa muingi Soipan ya wa defense, oramwe na mundu gwitwa Alice wa home wa migunda, Aden Duale wa ugima wa mwiri, Julius Ogamba wa githomo mutahikago wa urimi, Samuel Mvule wa sports, Opio Wandai, Hannah Wendot wa maundu megie gender na mundu gwitwa Attorney General Dorcas Oduor. Duale lauded the budget, citing huge transformations, especially in the infrastructure sector. The infrastructure budget has increased because we must ensure equity in development. Similarly, we need to invest heavily in our healthcare and education. Nogora gazeti no hakigo ni gazeti no ya gazeti ya The Standard haha ni uko na maundu megie ugima wa mwiri na maundu megie githomo na maundu ma muri kwa muno makeria na twetereire kuona changes kana muingi wa bũrũri wa Kenya na wetereire kuona a change thĩinĩ wa department icigĩrĩ kana thĩinĩ wa ministry icigĩrĩ maundu megie health na maundu megie githomo ni honge cia muri kwa muno makeria ruhonge rwa githomo rũgĩthukĩrwo kĩgĩna koguo nĩ kuga it is advantage to the Ministry of Education na maundu megie health thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tugetherera tukiona kana muingi ni gutiga guteta kumanaga na change iria gũgĩũka. Haya, tugethi karatathi namba 10 tutirihe na ici ciĩgiĩ budget ino ni ati vulnerable groups village elders get 42 billion. It includes 24.6 billion for cash transfers to the elderly persons and 8.9 billion for the cash transfers to the orphans and vulnerable children. Badi also proposed 3.9 billion as it is spent for village elders. Andu aria akuru me kure thiini wa icagi amibi ni athuri adigwa atumia adigwa andu aria akuru makinyitie miaka ya kuheagwo mbeca na hamwe na ciana cia ndigwa amarakorirwo magithukirwo mbeca wa muigana wa bilioni 24 cia andu akuru oro hamwe na aria
ciana cia ndigwa ina matari na ciari makithukirwo bilioni 8.9 na ni ukuona ati nago kuria naguo mwandiki wa ngathĩti arakorwo agĩtarĩria na nĩ riboti ningĩ ũkenda ningĩ kĩrũmĩrĩrwo na nĩgetha mbeca ici angĩkorwo nĩ cirarekereirwo na nĩ cikũrutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire makorwo ningĩ makĩheo kĩhoto kĩao. Alternative people's budget proposals nĩ ũkuona atĩ one free education fully funded. Maũndũ maingĩ gĩthomo rĩ ona gĩthomo gĩkagĩrwo mbeca ici kĩrakũrio kĩgairwo nĩ kuga atĩrĩrĩ mathomo matigũkorwo marĩ ma tũhũ koguo nĩ kuga mũciari egũthiĩ na mbere na kutoboka mũhuko-inĩ wake na kũruta mbeca nĩgetha mwana wake akorwo akĩamũkĩra gĩthomo. Capitation guaranteed clauses for documented nĩ ũkuona gap ĩrĩa ĩrĩho nĩ ya 18 billion gap. Tarĩu maũndũ megiĩ free primary education na ndiũĩ kana gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa tũhũ ti gĩa tũhũ tondũ nĩ ũkuona o mũrutwo thĩinĩ wa free primary education kana thĩinĩ wa public schools mũrutwo ararĩha 1,420 o tamu. Wathi kũrĩa mwena wa secondary mũrutwo ũcio akarĩha 22,244 o tamu. As a statutory first charge on the education vote per article 53 of the constitution kũringana na gatiba, total education maragairwo 737.3 billion nayo thirikari iraruta 68.3 billion. Na tũrore maũndũ megiĩ National Health Service SHA kana Social Health Authority cover kana insurance cover irathukirwo 11 gap ino iho nĩ ya 11 billion. Free care at level 4 and below. Linda Mama Edu Afya reinstated. SHA technology contract 104 billion aggregate cancelled. Ruga maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ maya matangĩthiĩ mamaiga kabirũ na mamarore rĩngĩ nĩ ũkũririkana he tarĩu Linda Mama ĩno ĩ haha na maũndũ megiĩ education Edu Afya reinstated nĩ mũbango wateithagia atumia mũno makĩria na airĩtu arĩa makoragwo makĩhingũra kana makĩheo ciana hĩndĩ ĩyo. Nĩ mũbango wateithagia mũno atumia aingĩ mũno makĩria na mahĩndĩ matiakoragwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kwamũkĩra kana kũheo ciana. Na rĩu haha ũguo rĩ kora gĩtuĩka atĩ SHA technology contract ĩno rĩ nĩ cancelled na yarĩ ya mũigana wa bilioni 140 bilioni 104 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria. Na nĩ ũkuona maũndũ megiĩ digital economy protected 16% VAT on M-Pesa platform fees removed from finance bill. 25% is the mobile phone exercise removed. Cio cirakorwo cikĩhutio. Tarĩu rĩ maũndũ megiĩ deficit halved. Government deficit irarĩ na gĩcunjĩ kĩa 5.3% GDP. Ũguo nĩ kuga atĩ economy ya bũrũri wa Kenya irakũra na gĩcunjĩ kĩa 5%. Tukiuga atĩ o mwaka nĩ kuga atĩ economy ya bũrũri wa Kenya kana mũnyiginyi wa bũrũri wake kana mũthingi wa bũrũri wa Kenya ũrakũra na gĩcunjĩ kĩa 5.5. Thiĩte ũru no ũngĩaga ningĩ spending ya mbeca ici cingĩaga ningĩ gũkĩhũthĩrwo na ũrĩa ũgĩbatiĩ yahota na ningĩ ona gũkĩdrop. Tarĩu rĩ nĩ kuona maũndũ megiĩ irrigation maũndũ megiĩ ũrĩmi kũhũthĩra maĩ wathukirwo bilioni 35. Maũndũ megiĩ kũrũa na mũrimũ wa Ebola facility rejected funds returned to USA. Ici bilioni ĩrĩa yahetwo bũrũri wa Kenya ya mũigana wa bilioni 1.7 nĩgetha gwakwo gĩceceni kĩa Ebola kũrĩa kaunti-inĩ ya Racuriai. Kenya will not build, host or accept funding for an Ebola isolation facility on Kenya soil in Racuriai or anywhere else for foreign national. No Kenyan shilling from this facility enters the consolidated revenue. Haha ĩno nĩ riboti njega mũno makĩria kuona rĩu mbeca ici bũrũri wa Kenya ũrakoretwo hetwo nĩgetha make gĩceceni kũrĩa mwena wa kaunti ya Racuriai nĩcicoketio kũrĩ America. Ũguo nĩ kuga rĩu gũtirĩ quarantine gwakwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Strategic assets protected. New Kenya Ports Authority 100% public ownership, zero privatization. Now Safaricom is minus 100% government stake above controlling threshold. Strategic national assets. Aine Davis Chicha requires two-thirds majority in both houses. Man maudu mararume ukoroma kimutithio wira thiini wa budget ino kana muigano wa mbeca ici iria thirikari ikwamba riu yambethie kobe trilioni ĩmwe yukaihũri haha he trilioni 6
nigetha ciigana ciambĩrĩrie kũrutithio wĩra na honge citiganĩte ciambĩrĩrie gũthukĩrwo mbeca kũringana na ũrĩa gũkĩhana. Haya, tũtigana na ici ciĩgiĩ budget ya mũthenya wa ira ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna na mwaka wa 2023 na mwaka 2027. Tũrore gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ, gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ page number 12 thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Na ngathĩti ĩno ya The Standard, kanyoni karĩa ke haha kana nyoni ĩrĩa haha ĩno nĩ nyaga kana nĩ nyoni ĩgwĩtwo ostrich, na nyaga ĩno ĩcoretwo the sable arm kana coat of arm ya bũrũri wa Kenya. Na haha nĩ ũkona ĩno nĩ thirikari kana the executive, na thirikari ĩno rĩ ĩroneka ĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ĩna maũndũ megiĩ policy decisions, hena maũndũ megiĩ unmet promises, etc, loans. Na rĩu mũtwe wa nyaga ĩno ĩna gũkũ thĩ kana wĩna gũkũ tĩri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ thirikari rĩ ya bũrũri wa Kenya rĩ nduma-inĩ na ndĩramenya ĩkũrora nakũ kana ĩgũtungata ĩroretie motungata nakũ, kuona mũtwe rĩ ndũrona wĩna gũkũ tĩri-inĩ. Koguo na gũkũ yuro nĩ mwĩrĩ tũrona, no na gũkũ the leading part kana kĩrĩa kĩngĩtuonera mbere tũtirona. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari ĩgũmĩirwo nĩ marũni mathirĩ maingĩ mũno makĩria, ĩkagũmĩrwo nĩ maũndũ megiĩ ciĩranĩro ĩtarĩ yahingia, maũndũ megiĩ gũtua matua megiĩ policy, mawatho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matirarũmĩrĩrwo, na maũndũ maingĩ manũ maretwo etc. Koguo bũrũri wa Kenya rĩ gatuge twĩ nduma-inĩ hanini, tiramenya twĩ mbere kana twĩ thutha kana twĩ mwena kana twĩ nakũ. Tũgĩthiĩ na mbere karatathi namba 19 tũtigana na gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũka haha tũkoraga maũndũ megiĩ SHA. You will pay for not dispensing drugs. SHA warns hospitals. Na nĩ ũkuona CEO wa SHA na ũgima wa mwĩrĩ nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Mase Mwangagi mũthenya wa ira akĩrugũria biometric registration for public servants kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta Hospital. Na nĩ atĩrĩrĩ, Dr. Mwangagi says patients complain of being sent to private chemists to buy drugs. SHA to track non-compliance, deduct cost of medicine from hospital dues. Riboti ĩno nĩ ngũgũtarĩirie harĩa atĩ arwaru hĩndĩ ĩrĩa makorwo magĩthiĩ kwamũkĩra motungata thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ kana cia thirikari marakorwo makĩrwo gũtirĩ ndawa na magatũmwo thĩinĩ wa chemist cia andũ kĩũmbe, na chemist ici nĩ cia mandagĩtarĩ marĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Mwangangi arakorwo akiuga atĩ nĩ mekuoya makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho kũndiru na kũng'ethanĩra na mathibitarĩ kana mandagĩtarĩ arĩa marakorwo magĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere na kuma arwaru ma ndawa iria ciatwarwo thĩinĩ wa mathibitarĩ ma mũingĩ, moyaga ndawa ici makaiya magathiĩ magatwara thĩinĩ wa chemist ciao makeguna nacio. Nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ atĩ marakorwo magĩthũkia kana makĩhaka ndoro mũbango ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru athĩna kaba ĩno yake thĩinĩ wa thibitarĩ akerwo ndĩngĩmũteithia tondũ wa mbere gũtirĩ ndawa, na ũgacoka akĩrwo atĩ ona ĩna mbeca ndũgũteithĩka tondũ ona wateithĩka rĩ ũgũkĩrigitwo heo ndawa irĩkũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arwaru rĩ marakorwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria, magathiĩ mathondekwo magacoka ningĩ makoya mbeca ingĩ magathiĩ makagũra ndawa na nja. Na atĩ that 8% is the rate of the amount SHA plans to charge hospitals that treat patients and fail to dispense prescribed medicine starting on Monday. Kiumia gĩũkĩte kũringana na mũndũ ũgĩtwo Mwangangi akorwo akiuga atĩ makinya marĩa mekuoya marakiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana ikinya rĩrĩa rĩkuoerwo mathibitarĩ marĩa matarakorwo makĩhũthĩra mũbango ũyũ wa kaba ĩno ya wa SHA. Na ũguo nĩ kuga atĩ kiumia gĩũkĩte maũndũ mahota kũritũha mũno makĩria thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ kana cia thirikari kũrĩa mandagĩtarĩ marakorwo makĩhitha magĩtabania mĩtugo ĩno mĩaganu mũno makĩria. Ngwenda tũrĩkia na ici ciĩgiĩ mathako karatathi page number 29 na twarora ciĩgiĩ maũndũ megiĩ WAFCON ya atumia kana WAFCON ĩno ya timu ya Harambee Starlets ona mathiĩte na mbere kwĩharĩria wega mũno makĩria nĩ atĩ Harambee Starlets face reality check as 2026 WAFCON nears. The Kenya totally outplayed Lesotho in a third place playoff match. Starlets were defeated by top-ranked Zambia in post-match penalties. Ica ikuhĩ timu ya mũbira wa airĩtu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Harambee Starlets nĩ ĩrakorire kĩononia ngothi mũno makĩria, na rĩu nĩ atĩrĩrĩ makorwo makĩhũra timu ya Lesotho
na bao ithathatu hatari macokio ucindi munene muno makiria na riu mbĩtĩka ici cia WAFCON cigetanywo gukorwo cikiambĩrĩria bũrũri wa Kenya kana timu ya bũrũri wa Kenya ĩno cirarĩ kana kĩrarĩ tarĩ gĩthimi kĩao gwĩthima na bũrũri wa Lesotho mone ũhoti wao ũkinyĩte ha mahote gũkorwo magĩcompete thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Reke tũrore ciĩgiĩ mbĩtĩka cia thĩ rĩu ciĩgiĩ World Cup na World Cup ĩno ya 2026 mũthenya wa ira ĩkĩhũrwo cabi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico. Mbĩtĩka ici cigĩthiaga na mbere nĩ atĩ VAR, time wasting and subs, World Cup law changes explained. Michael Oliver is one of the 51 referees who will take charge of games at the World Cup. FIFA has introduced 11 measures specifically for the tournament. Maũndũ megiĩ mutambo wa VAR no video assistant referee no agũteithia referee kũmenya mahĩtia harĩa marokĩra angĩkorwo ndarona na maitho make merĩ. Naguo nĩ kuga atĩ mutambo rĩu kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wa USA, Canada na Mexico hĩndĩ ĩno mbĩtĩka ici ciragĩthiĩ na mbere. Mahĩtia mau marĩa VAR ĩonaga nĩ maũndũ megiĩ time wasting, maũndũ megiĩ subs, time wasting na maũndũ megiĩ ũkorwo substitutions. Haha niho referee akoragwo ningĩ akĩoya watho rĩu eta mũndũ professional referee akaruta watho wake wa kũruta kandi iria akĩrĩ nacio kũringana na watho wa FIFA. Na nĩ atĩrĩrĩ, there are a handful of exceptions when a player would be able to come straight back on. A goalkeeper is injured. A goalkeeper and an outfield player of players from the same team have collided. A severe injury has occurred. A player is injured and the opponent is booked or sent off. A penalty has been awarded and the injured player will be the taker. Hahari VAR ĩno rĩ andũ aingĩ kana athaki aingĩ matimenyerete mũno makĩria kuona ĩhũthĩkaga kũrĩa mabũrũri mogeni na ligi citiganĩte thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa thĩ. Na rĩu VAR ĩno rĩ ĩgũkorwo a very crucial kuri match ici cirakorwo cigĩthaka kana kuri game ici cirakorwo cigĩthaka. Tarĩu mũthenya wa hwa-i timu ya South Africa ikiheo red card igĩrĩ ona tiga nĩ VAR tondũ mũtambo ũrateithia kuona referee agacokia thutha aga play back nĩgetha kũmenya nĩkĩ kĩambĩrĩirie gũthire atĩa gwathiki wakinya haha mũthaki hana mahĩtia maya nĩ maru referee arakorwo rĩu ningĩ akĩoya kũringana na gĩthomo kĩrĩa nakĩo akorwo rĩu ningĩ akĩoya watho wake na kũruta mahĩtia. Karatathi namba page namba 31 ni ati golden boot front runners na nĩ kuona njamba ici ci haha ũguo cia mabũrũri matiganĩte ane mekorwo magĩ compete thĩinĩ wa World Cup na gũkorwo magĩ compete kĩndũ gĩtagwo golden boot. Na golden boot rĩ haha nĩ mũthaki ũrĩa ũkoragwo ũgĩshine mũno makĩria tarĩu thĩinĩ wa World Cup ĩno ĩkĩrĩho thĩinĩ wa mwaka wa 2026. Na atĩrĩrĩ hena marĩtwa me haha marĩtwa me ngumo mũno makĩria nĩ kuona mũndũ wĩtwo Erling Haaland wa graphic ya Manchester City, Harry Kane wa kũrĩa Bayern Munich na mũndũ wĩtwo Kylian Mbappe wa Real Madrid, Cristiano Ronaldo wa kũrĩa Al Nassr na mũndũ wĩtwo Dembele wa PSG, Lamine Yamal kamwana kanini mũno makĩria ka Barcelona na mũndũ wĩtwo Messi na mũndũ wĩtwo Yabeno ya kũrĩa mwena wa Brazil na angĩ makĩrĩ haha mũndũ wĩtwo Vinicius Junior hena mũndũ wĩtwo ndaona kiona kamwana kĩhaga wĩtwo Mikel Oyarzabal nĩ kakũra bũrũri-inĩ wa Spain. Na tũtarĩire kuona ũrĩa megũkorwo magĩka kana megũkorwo magĩteithia mabũrũri mao harĩ ku make sure atĩ mabũrũri mao nĩ makorwo magĩshine thĩinĩ wa World Cup. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mbĩtĩka ici cia World Cup ũmũthĩ South Korea nĩ yakorwo ĩkĩrĩkia gũthaka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ yakorwo ĩkĩrĩkia gũthaka na Czech Republic kũrĩa mamahũra bao 2-1 na mbĩtĩka ĩyo yambĩrĩirie gũthakwo thaa 11 cia rũcinĩ. Koguo ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ Canada ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Bosnia Herzegovina na mũthenya wa rũciũ na USA ĩtũngane na Paraguay cihanda thaa 11 cia kĩroko. Macio nĩ mathaa rĩu ma gũkũ East Africa kana gĩtaro ya gatagatĩ kĩa Africa. Nayo Qatar ĩkonana na Switzerland thaa 4 cia ũtukũ mũthenya wa rũciũ kĩrĩ weekend. Ngwambĩrĩria hanini ndacokia na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na tumenye ĩrauga atĩa.
Ngai TV. O ruci-ini gwakia turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru utongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racuriai Imone. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Silas Kinyanjui, ndutagĩra wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ, haha mũranyona petrol station-inĩ ya Cero, na nĩ ngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Murata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Murata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ, ũngĩkenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona, na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. o ruci-ini gwakia turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru utongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racuriai Imone. Nĩ tũcemanagia.
Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Cyrus Kinyanjui, ndutagira wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ, haha mũranyona petrol station-inĩ ya Cero, na nĩ ngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Murata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Murata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kwa bũrũri-inĩ, ũngĩkenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona, na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Amare twatĩkagwo ani wajiko nduagĩra mwena wa Gĩthũngũri haha Cero, na aikaria gũkũ ingĩmwĩhoya mũkorwo mũgĩtũhe wĩra haha Cero, tũrĩa tũtwaraga andũ a nduthi wega, na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngũcokeria Murata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho. Na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega,
maundu maria mothe marehaga ni maundu maratukenia ni maundu maratuma tumenye maundu ma bururi ni maundu maratuma tumenye uthii wa na mbere ni maundu maratuma tumenye maundu maingi koguo tukenaga muno ni undu wa TV ino guku ndaraca guothe gutire TV ingi ngumo gutire TV ingi yonekaga gutire TV ingi ona TV yakwa ndimikirite Murata TV na ndiendaga mundu guthaka nayo ndiendaga mundu kumieheria nigetha ndionere maundu mega makunguria na makundeithia. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ndacokereria tugithie na mbere kumulika mari ngatheti-ini citu ruci-ini wa muthenya wa umuthi. Ndacokereria na ngatheti ya The Daily Nation na ngihoka no tutwaranite wega. Na riu ngatheti ino ya The Daily Nation na ikiri na riboti mwanya ende riboti iria nene muno makire thiini wa ngatheti ino ya The Daily Nation na riboti yegie budget na niho gukuhuteirie ati ni uria mundu gutu Minister John Badi muthenya wa ira arageregia gukorwo akigenania maundu thiini wa budget ino yake ekore thiini wa bunge na maundu maurona mataririo haho uguo maundu maria tukumulika thiini wa ngatheti ya The Standard maundu maria aria marakorirwo makigunika kana honge iria cirakorirwo cikigunika oro hamwe na honge iria cirakorirwo citekugunika na budget ino na nikio kuona allocation to key groups ndakuhutiria honge citiganite ruhonge rwa githomo ruhonge rwa gima wa mwiri maundu megie urimi maundu megie nginya kigina kia nyota fund kiria kigiriirwo gukorwo gigicokereria kia muigana wa bilioni 4.9 na maundu megie aria matari na migunda to settle the landless kigina kiu kirarekererio kia muigana wa bilioni 9.4 na ni ukuona ati andu makoretwo makiuga kana ukoretwo na ngucanio nyingi no cio gitiri andu makorwo makirwira tiri ukigina giki ukorwo giteithia aria matari na tiri makorwo ningi makiamukira handu mangita hao maundu megie Rural Kenya Financial Inclusion Facility maundu megie kuria motungata ma kuria icagi-ini kuria interior na muigana wa bilioni 1.1 na ici cigie bilioni tutigotenderia muno kana ici cigie budget tutigotenderia muno tuma nacio thiini wa ngatheti ya The Standard na tuguthio na mbere na ukihutia maria makiri thiini wa ngatheti ino ya The Daily Nation niho kuna karatathi page number 3 ngatheti-ini ino ya The Daily Nation irauga now state now differs in term teachers absorption of permanent terms to January as TSC gets 424 billion Kenya shilling. Ngone kuga ati interns aria makoretwo magitungata thiini wa mashukuru matiganite riu mwaka ukite mwaka wa 2027 no meri iganona tukorwo tukigira mwaka wa 2027 kuona riu tukire gatagati ka mwaka ugo mene meri ngitandatu kigena iki kirakorio kirekererio kirahio TSC ikorwo ikimathukira wira nigetha maikorwo me permanently employed ni thirikari. Ni ukuona ati the treasury has further set aside 4.9 billion for ongoing project in public universities. Ona muigana wa bilioni 5.9 icio bado cigukorwo cikerekererio thiini wa ma university ma muingi nigetha uthii wa tafarira cio thii wa na mbere kana project iria cikorwo cigikwo thiini wa ma university matiganite ma muingi cikorwo cigithie na mbere. Haha niho kuona anyiti itemi o hamwe na aria atongoria a ruhonge rwa githomo mana marakorwo makiraise concerns over the delay capitation marakorwo makiuga atiri mukigina giki ona giakorwo ikirekererio thiini wa mwaka wa kigina ni gikoragwo gigicererwo muno makiria toguo marakorwo makiuga ati toguo kirakorirwo ikianirirwo ati mekuheo bilioni 424 wahota kuona gigicererwo muno makiria uguo ni kuuga ati gikadelay project cia mathukuru. Na haha niho kuona na karatathi namba 4 ni maundu megie mathibitari referral hospitals the biggest gainers as health budget up. Mathibitari ma level 4 level 5 level 3 ani maragituika ati ni marakorwo makigunika muno makiria na ni kuona ati losers emergency chronic and critical illness first gets 3 billion. Ni kuona ati Moi Teaching and Referral Hospital gets 2 billion for 2000 bed multi-speciality facility. Rifitari munene wa Moi Referral ucio no akorirwo ati niguo kotitwo haha ukiamukira bilioni 2 cia gukorwo ikigura itanda 2,000
oro hamwe na kwagithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio nĩ ũkora atĩ increase state rises in tons allocation oro hamwe na arutwo arĩa makoragwo magĩthoma kana arĩa mekĩte kothi ĩno ya ũndagĩtarĩ onao nĩ makorirwo makĩrekererio kana kĩgĩna kĩao tondũ makoragwo magĩtungata thĩinĩ wa mathibitarĩ maya magĩteithĩrĩria ndagĩtarĩ arĩa makĩrĩ kuo koguo nao makorirwo makĩthukĩrwo birioni 9.3 as the allocation for interns more than doubled from 4.3 billion to 9.3 billion. Industry players have welcomed the increase, saying it will sort out the perennial posting delays. Ugo ni kuga ati interns ite me kuingia thĩinĩ wa mathibitarĩ kana arutwo a thĩinĩ wa mathibitarĩ makorwo mena namba nene mũno makĩria motungata maingĩ nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũgĩthiĩ na mbere bora tuingie karatathi namba cigana katuingie karatathi namba 7 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Karatathi namba 7 ngathĩti-inĩ ya The Standard karauga Buddy's slow march to parliament as Pijot represents an iconic Passat. Muthenya wa ira ri he kaundu karia yumĩririo muthenya wa ira minister arĩa makoragwo makĩrekereria kana magĩthoma budget thĩinĩ wa bunge ri makoragwo magĩthiĩ na gakari getagwo ka Passat. No muthenya wa ira magĩthiĩ na gakari getagwo Pijot na nĩko mũndũ gwĩtwo Buddy arakĩrĩ thĩinĩ wako na haha nĩ tũrona nginya nyũmba cia mohoro cikĩgeria kũmũkinyĩra nĩgetha akorwo akĩaria kana akĩheana mwerekera wa maũndũ marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa budget kana nĩkĩ kĩratanywo thĩinĩ wa budget ĩyo. Ĩndĩ maya mothe marakorirwo makĩrekererio thĩinĩ wa bunge na haha nĩ maũndũ marakorirwo makĩrekererio na ageria gwĩtetera mũno makĩria na kiuga atĩ ona bũrũri wĩna moritũ maingĩ mũno makĩria nĩoĩ Akenya maragerera mathĩna maingĩ mũno makĩria no gũtirĩ ũndũ tũngĩka kwa ndagĩka-inĩ no tũgũikara ũguo kũrĩ na tweterere tuone umithio wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa arakiuga akĩmĩtetera akiuga atĩ nĩ ĩrageria na njĩra ciothe gũkorwo ũrĩa ĩngĩgeria gũkorwo withstand marũrũ ma economy kana gũcokia mũtũrĩre wa Mũkenya na thĩ. Na nĩ ũkona Buddy arakiuga atĩrĩrĩ, we have prepared this budget on the basis of zero-based budgeting, meaning that every expenditure has been justified and not just increased from previous allocation. We are looking at the state departments and what they are actually doing to improve the economy. Anakora kiuga ati budget ĩno ya muthenya wa ira ati ti ati nĩ kĩgĩna kĩongereirwo mũno makĩria nĩ gwetha tũrageria gwetha kĩhoto kia honge citiganĩte honge iria cikoretwo citiganĩirio mũno makĩria honge iria cikoretwo ningĩ ciagĩte hinya makĩria nĩcio marendaga gwĩkĩra hinya nĩgetha kũgeria kũgitĩra economy ya bũrũri wa Kenya. Ũcio mũndũ gwĩtwo minister wa kĩgĩna mũndũ gwĩtwo Buddy akĩgeria gũtetera budget ĩno na kuga ati only after the brief pause did Mr. Buddy settle into the tax that had brought him to the parliament, unveiling a record of 4.8 trillion budget at a time of economic strain, rising cost, and growing public scrutiny over taxation, government spending, and public debt. Budget ĩno ona thengia wayo gũkorwo ĩgĩthomwo budget ĩtarĩ ĩiguĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rita rĩa mbere. Budget ĩno ĩrathiĩ gũtemanio thĩinĩ wa bunge rĩ ĩratemanirio thĩinĩ wa bunge o rĩrĩ mũtũrĩre ũthũkĩte mũno makĩria thogora wa mũtũrĩre ũkambatĩra thirikari nayo ĩkambatĩria magoti thirikari ĩka overspend oro hamwe na mathirĩ maingĩ bũrũri wa Kenya ũgũmĩirwo nĩmo. Ũguo nĩ kuga Mũkenya aronekire tarĩ mũndũ ũtiganĩirio na mũndũ ũtaramenyeka mũtũrĩre wake wa rũciũ gũikara na njĩra ihana atĩa. Tondũ athi kũmathomera mũigana wa budget nene mũno makĩria o rĩrĩ maũndũ ndagũthi kwĩra mũndũ mũhũtu mũragia na mũndũ mũhũtu mũndũ ũcio ndangĩgũthikĩrĩria ona ndangĩenda kũigua nĩkĩ ũramwĩra. Karatathi namba 10 no ciĩgiĩ budget icio na rĩu haha nĩ ũkuona rũhonge rwa gĩthomo kana kamĩtĩ ĩno ya arutani ya TSC haha nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrekererio kĩgĩna nayo na rĩu ĩrauga atĩrĩrĩ Inside TSC promotion overhaul to end 30 years of teacher stagnation. TSC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrekererio kĩgĩna kĩrakorirwo ĩkĩrekererio rĩ nĩ gĩa kũnina stagnation kana kuongerera arutani mũno makĩria kuona kwa mĩaka 30 ukoretwo na ũnyihu wa arutani gũkorwo kwĩna interns mathire mathukuru no matiandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ũguo nĩ kuga thirikari ndĩmoĩ tondũ matirĩ nginya thĩinĩ wa payrolls cia thirikari. Ũguo nĩ kuga atĩ matiamũkagĩra mĩcara
through government accounts. Ore kuga atiriri kigena kimana kuri no makerekera yore nigia kunina thigithigi kana mihegere koretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 30 nigetha arimu makorwo makiongererwo thĩinĩ wa macukuru na kunina na kugacĩrithia gĩthomo mũno makĩria nĩ kuona reforms that is the number of years it currently takes a teacher to progress to the top of the professional and which is set to be reduced to just 18 years thanks to the reforms that have been proposed by Teachers Service Commission. Aruni kuona ati the schemes of service which were officially placed by the career guidelines in 2018 were structured qualification based on framework that emphasized academic achievement, years of service and professional development and the basis for promotion. No agani getetere kuona maugaruku thiini wa ruhonge rwa githomo muno makiria tondu naruo ni ruhonge rukoretwo na maundu maingi muno makiria wakinya handu na rugatuika kinya na wina nginya ungumania uratafanya thiini wa ruhonge ru. Karatathi namba 12 page number 12 gatheti-inĩ ya The Daily Nation na nĩ ati haha nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanĩrio kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na gũtiga kamwana kamwe karakorirwo gĩte muoyo wako na kaumĩrĩte kũrũrũngana na marũrũngana magĩtetia gĩceceni kĩrĩa kĩragĩtuĩkĩte atĩ nĩ gĩgwakwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ĩndĩ rĩu thirikari yugĩte ndĩgũkorwo ĩgĩaka gĩceceni kĩu na nĩ ati teen shot dead amid Ebola facility demos. Nĩ kuona kamwana kakĩhaha ũguo gĩgwĩtwo Sylvester Muigai ka ũkũrũ wa mĩaka 12 nĩ mũrutwo wa form 3 na akorirwo akĩrathwo kũrĩa mũciĩ wa Nanyuki kwa mũthenya wa Tuesday ĩndĩ makorirwo makĩrũrũngana. Court battle over disputed quarantine project depends as family tragedy and public unrest continue to grip Laikipia County. Nĩ kuona atĩ kũrĩ mũthenya wa Monday kamwana gaka Sylvester Muigai Ndung'u a form 3 student at Thigitho Secondary School was sent home to collect a free balance of 5,700. The following day his mother Ruci-ini received a call from the client asking her to wash clothes before leaving. She warned her son not to venture into Nanyuki town where protest against controversial Ebola quarantine facility was underway. Niho nina ahũrĩirwo thimũ na kwĩrwo atĩ he kamwana ke hau na hĩndĩ ĩrĩa athire na gĩkora nĩ kamwana gake kana nĩ mwana wake ũkoretwo ũhũrĩtwo rithathi hau ũguo na akahurũka na maya makĩyumĩria gwagĩtuĩka mĩrũrũngano ĩno no yatikire nguraro nyingĩ mũno makĩria kũrĩa andũ magurarire ũru mũno makĩria makĩgeria kũng'ethanĩra na maabitha a borithi. Nĩ ũkuona atĩ 5:30 p.m. is the time Muigai, the firstborn in a family of 4, an altar boy at St. Teresa Equita Catholic Church, went into town where demonstrators had gathered. Na no wega ningĩ gakĩhurũkia ũhoro na ningĩ no wega ningĩ hĩndĩ kwĩna mĩrũrũngano ningĩ no wega ningĩ aiko ti mĩrũrũngano ya thayũ no wega ningĩ ũgaikara mũciĩ na ningĩ no wega na marang'ethanĩra na maabitha a borithi no wega ningĩ tũkageragia ningĩ gũkĩnyihanyihia hinya mũno kũng'ethanĩra na arĩa magakorwo makĩrũrũngana. Tũgĩthiĩ na mbere tũrore gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ na gatuni gaka karatuonia maũndũ megiĩ World Cup ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa ndagĩka-inĩ ĩno na neti gatuingĩria thĩinĩ wa ofici haha ya mũtongoria wĩ haha na mũtongoria ũyũ ahingĩte mũrango wake na gĩkombe kana trophy ya World Cup akauga atĩ closed for the World Cup na agaikarĩra gĩtĩ na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ mbĩtĩka ici kana nĩ mbĩtĩka ici cia thĩ cirathiĩ na mbere nĩ ũkona nyitĩte kamũbira na akĩrorera ambĩrĩru nĩ kwĩrorera World Cup na gũkũ bũrũri-inĩ wake nĩ ũkona hena mĩbira ĩkĩrĩ gũkũ bũrũri ĩgwĩte. Ũrĩ kuga atĩ hakĩrĩ rĩu na atongoria arĩa megũkorwo rĩu ningĩ makĩhinga maobici mao magũtungatĩra mũingĩ makĩgwatia atĩ me World Cup na mũno makĩria ta bũrũri ũyũ witũ. Akora mũndũ nĩ okire wĩra-inĩ kana nĩ athire wĩra-inĩ no acure igoti kumbe ona ndatũraga kũu we ekũrĩa mwena wa Canada kũrĩa USA na Mexico nĩkuo arona World Cup. Na karatathi namba 34 page number 34 reke tũrĩkie na ici ciĩgiĩ mathako na nĩ atĩ little known Karako punching above their weight at the World Cup. Nĩ kuona Karako players post for team group photo before their match against Jamaica in CONCACAF Group B qualifier match of the 2026 FIFA World Cup qualifiers at London Stade Independence Park, Kingston, Jamaica.
kuri Novemba 8 ore mwaka muhituku. Timu ino kona haitagwo Karakao ya horia timu ya Jamaica ngetha makorwo mai qualify ni ndu wa betika ciegi World Cup. Na haha muhuro ni ukona report turarira yo kiumia-ini giki, report egi referee wa kuria bururi-ini wa Somali mundu wetwo Omar Abdulkadir thutha wake kuumwo tiketi na permit ya kuingira kuria bururi-ini wa America na bururi wa Mexico na Canada guthi guthakithia mibira ino ya World Cup kana mathako maya ma World Cup. Riu coach riu referee uyu mundu wetwo Atan FIFA ndi muhete go ahead nekamu appoint atene ugakorwo agithakithia UEFA Super Cup gatagati ka timu ya PSG na timu ya Aston Villa hindi ya kimera gikakorwo gikenda kwambiriria kimera ya 2026-2027. na ona report jaga muno makiria na riu ni ukona timu ya PSG ni yakoria kihotana UEFA Champions League na yo timu ya Aston Villa ikihotana thiini wa UEFA Europa League. Kwa timu ici ciari ciacemania cigithakira gikombe gitagwo UEFA Super Cup. Referee ugwitwo Atan Omar Abdulkadir ni wakorwo referee hindi iyo. Na akienda tukimulika history egi World Cup uria yambiriirie ni ukona kuri mwaka wa 1970 mwaka wa 1970 Patrick World Cup yambiriirie kuri 1970 guko nginya 1974 Mexico kule muna West Germany. Nikuo World Cup ino yakorirwe kihoro safi ego ko gwikagira mwaka wa 1986 ero kuria Mexico ego ko gwikagira kuria mwena wa Etrusco Italy ego ko gwikagira 1994 ikigira kuria US 1998 ikigira France ego ko gwo ekabata kuria mwaka wa 2002 kuria Korea Japan kagira kuria mwena wa Germany 2006 South Africa no 2006 2010 South Africa ndio kuria mwena wa Brazil 2014 ego kuguru 2018 Russia 2022 erare ha bururi-ini wa Qatar huko arafu na riu mwaka wa 2026 erathakirwo Canada, Mexico na USA kwa riu maundu maya maragithie na mbere. Na gatoro kohoro katathi ka mwisho gatheti-ini ino ya Daily Nation ati Bluist Brazil face Morocco in Group C blockbuster. Eno ni betika kana ni hibitano gakorwo ndito muno makiria atagati ga bururi wa Morocco, timu ya Africa na timu ya kule mwena wa Brazil. Bururi wa Brazil ani ukona timu ino ya Morocco ni timu yekaga wega muno makiria thiini wa hibitano cigie gitaro kia Africa wenda twire gukorwo na AFCON makorio magikaega muno makiria. Na riu maratungana na the origin of football kule kiumete kule bururi-ini wa Brazil. Ntotarire kuona thiini wa gikundi iki kia gikundi kia C kana gikundi gia cha fixtures ici cigithiaga na mbere twethere kuona nani mkali. Group B ena Canada magethaka na Bosnia Herzegovina omothe muthenya wa rucio ni gugutarire ni Qatar na Switzerland hamwe na Group D ena USA na Paraguay. Ira cigathaka muthenya wa kiumia ni Group C na niyo Brazil macemanie na bururi wa Morocco ko muthenya wa Sunday thaa mugwanja cia utuku Sunday Brazil na Morocco. Ndakwirita mathaa maya ni megukorwo magitukania andu muno makiria akora mundu ukiririo utuku thaa mugwanja na mugiukirire taru muthenya wa umuthi hena ale magiukirire utuku wa muthenya wa umuthi kuri thaa 10 ni kuona bitikeo ya Sizachia magithaka na timu yo ya guthaka na iriku ya ibita ni guthaka go umuthi thaa 11 cia kiroko. Uguo ni kuga mathaa ma kuria na mauko gwitu matirikanaga makorwo matiganite muno ahota kuona guko gwitu gugithakwo 11 maybe kwao ni muthenya kindu thaa 5 cia muthenya koguo no wega na ni muthia wa maria tu mana mo ni gatheti citu gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard ruci-ini wa muthenya wa umuthi. Jitagwo muciri wa Mwangi ni ngatho ni unyitaniri waku nakorwo gitithia wega
na urorima gukumia no korwo na weekend njega muno makerie kwagirire. Good morning.